Tugakiruta farare nyingi kurugithia na mbere Mheshimiwa Jane Kaharani magũkorwo magĩthondekerwo barabara ĩrĩa ĩtuĩke duo ya gũthiĩ nginya kũrĩa Mau Summit rĩu marĩthiaga Tanene. Okay. Mheshimiwa Wanjikũ tũrĩ oro hau. Korwo Rigiji arĩ thirikari-inĩ mũngĩrauga ũguo. BBG Raila Odinga atanagira thirikari-inĩ kwarĩ kũru mũno, thirikari yarĩ njũru mũno makĩria, no thaa ici andũ nĩ marigagwo kaĩrĩ kĩhonia gĩokire na BBG kana nĩkĩ gĩathire na mbere ko Gachagua hau maũndũ mangĩhana atĩa? Thengiũ mũno. Wa mbere njokie kĩũria kĩa bara ĩyo ya Mheshimiwa Jane akorwo nĩ megeraga no wega no tũgetĩkia twamĩona kũringana na thirikari ĩno reke tũtuĩke toma na ĩtanagĩakwo no twambe tũrie iria ciatigĩtwo cirĩke teyo yake no marũa ĩkĩrĩke ici citũ irĩke tondũ ikĩrĩ nuthu nĩ mbia irĩkũ nyingĩ gũkĩanjia kana kũrĩkĩrĩria no nĩ tũgakĩmĩona ingĩkĩrĩka no wega na oho ngĩhakikicĩra mũikari wa Nyandarua atĩ matigetigire atĩ ithuĩ tondũ twĩnja tũtigwakĩrwo bara tondũ igoti no tũraru in fact kana karĩa kanegenaga nĩko ngĩamba kũhe irio koguo ngwĩciria nene yagĩta Ndũnyũ Njerũ nĩo magire mambe marĩkie tondũ Faith akĩrĩ o harĩa Shamata na arĩ o hakuhĩ na president ya mbei kaikare na gũtuĩka ciothe no tũgũcibatara no bata ĩyo ndĩrakwo rĩ matingiuga atĩ ithuĩ tũraihĩrĩirie nĩcio citũ itarakwo tũgũthiĩ na mbere na kũnegena na we must hold them accountable na nĩ mũhaka bara icio megwaka tondũ nĩ tũraruta igoti. Ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ njuge hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na Gen Z movement niĩ njarie hakwa itegũkĩaria ũhoro wa andũ niĩ personally nĩ ndonire no mũhaka tũgĩe na turning point na ndĩreciria mũndũ wothe ũtagĩire na turning point angĩkorwo hihi na anja igĩrĩ either ndarĩ na wendi mwega wa Kenya kana hihi nĩ mũndũ ngoro yake itangĩkĩhutĩka na kana ĩgĩe na tha cia bũrũri kana wa ciana ta ciarĩte. Koguo niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo twathire State House niĩ mwenyewe ndarũgamire na ngĩra president tondũ nĩ nyonaga rĩmwe Icũng'wa akiuga bill ĩyo nĩwe waugire ndĩgacainwo ciathereria ciaikũrũkire nĩ kwarĩ na stalemate ũndũ andũ aingĩ mathiĩte kwĩrorera ĩcainwo niĩ nĩ ndaugire bill ĩyo ingiuga ndĩgacainwo na ndandĩkire president message ĩtũirio haha na ngĩmwĩra niĩ bill ĩyo ĩngĩcainwo nguma hau nja State House gate A na no mita cigana ona harĩa thirikari ĩngĩ njĩtĩkĩri ngwehera na njĩte media na ndĩmere rĩu niĩ tũtirĩ hamwe na thirikari ĩyo. Koguo ndĩreciria movement ĩyo ya Gen Z rĩ nĩ point ĩmwe yatũmire andũ aingĩ magĩe na turn back na nikio ona rĩrĩa Gachagua arokaga gwĩkwo impeachment rĩ amwe aitũ harĩ andũ 44 amwe aitũ no marakorirwo magĩa na reality ya kuona Ruto no na hihi Mheshimiwa Jane ona korwo nĩ auga atarĩ bũrũri-inĩ ona atarĩ mbunge rĩrĩa onire ũrĩa gwaikara rĩ nĩ atwandĩkire message as a senior member tondũ no wega rĩmwe gũgĩthikĩrĩria wisdom ya mũndũ na agĩtwĩra rĩu ti Rigathi ũreherio nĩ Gĩkũyũ kĩraho. Koguo rĩ Rigathi angĩrĩho na atangĩrĩho na bara yagĩta Ndũnyũ Njerũ ti ndĩku niĩ no nginya ingĩra Ruto bara yagĩta Ndũnyũ Njerũ arĩkie so ndĩreciria hihi no ihinda rĩbatiĩ gũkinya toguo rĩkinyĩte na matukũ megũka andũ rĩu magĩe na misimamo na thirikari ĩtĩkĩre gwĩkwo correction na niĩ corrective thirikari ti kuga the opposition nĩ kuga thirikari ĩtĩkĩre correction tondũ ĩngĩaga gwĩtĩkĩra rĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka mahĩtia nĩkĩo na kanitha tũrauga kanitha iria irarũgama ta mainstream ithi na mbere na kũruta thirikari mahĩtia na thirikari ĩtige gũcokanĩrĩria na kanitha nĩ wĩrĩga rĩmwe kuona nginya Wetangula na nĩ speaker mũndũ respectable akiuga mũheria arũmie wĩra wa kanitha he's in his right tondũ acirika aya rĩ no wakoragwo akĩhudumĩra na kanitha ũyũ rĩrĩa wakaga cukuru thirikari ndĩnegenaga kanitha ũyũ rĩrĩa wakaga thibitarĩ thirikari ndĩnegenaga no rĩrĩa kanitha ũyũ wauga andũ aitũ nĩ mararwara makaga gũthondekwo nĩ cari na thirikari ĩrute wĩra ĩtige ciĩranĩro rĩ thirikari ĩkagarũrũka kanitha ĩkenda gwĩka kĩndũ twĩtaga silencing of voices cia andũ arĩa mararia na rĩu ũngĩrora mbunge rĩ tũrĩ very few tũngĩarĩrĩria Wanjikũ koguo no tũteithĩrĩrio nĩ kanitha nĩ tondũ thirikari ĩno ĩthiĩte koya mbunge ĩkamenyamazisha ona andũ aingĩ me thirikari ĩno na ma minister mayo ngĩcompare tarĩ ihinda rĩrĩ no na ihinda rĩa mũndũ ona ta Kĩbakĩ ona hau kabere ũngĩiguire Saitoti auga ũndũ nĩ wagĩaga Mĩcũki auga kũgĩa mĩcibi nĩ yagĩaga ũmũthĩ ndũngĩona minister ũngĩrehe policy na atuĩke nĩwe tondũ okorwo nĩ president no ũreka maũndũ mo ndĩramuonire hĩndĩ ĩngĩ athiĩte Mombasa receive agendi tourist mokĩte wĩra ona rĩngĩ ona ndũngĩrutwo nĩ minister director wa tourism Mombasa no amanyite rĩu era gĩa Kenya rĩu gũka ageni taya I mean a president akaruta wĩra rĩ
na riu niwe urenda gutara athungu aria mokire Mombasa koguo ri ndireciria ihinda ni ikinyu politics ni cenjetie na ona githurano giguka hi no ukuona a lot of changes na riu andu aria megukorwo magithurwo turugamirire Wanjiku ri reke tugie na ikinya rieru ria gukorwo tukiface the true north akorwo thirikari ndiraruta wira thuritwo na thirikari ti thirikari ya mana ti thirikari ya kihoto. President akoretwo akiuga Mheshimiwa Jane Kihara mimi sio mjinga na kauga ni akoretwo akiuga na akauga maundu maingi uria atekaga na uria atekaga na kwende Mheshimiwa augite thingo ciothe andu magirwo kume popular ndirona thaa ici ta kuruta wira miaka ino iri tigarite nginya mwiri cukwo muge anga ni twahiteti Mheshimiwa Rwe maundu maria areka maundu morimu koguo ni arona ni turamuona akenda gutitirithia ati ndareka uguo ni urimu gutire nginya mwana utaramenya maundu maria areka matira make sense at all thavari tariu riria arathire Mount Kenya ri ini ndaugire handu hangi ati gutiri undu Ruto athire gwika Mount Kenya atangikira obici State House na ndakwira nie tondu ni ndamwitikitie muno unfortunately na ni ndamuiguagira thari andu ni ta maundu marambiriria kuhitana aruga manake we twekire oguo tugithie State House turi atumia 10 agwije nguhete karugano kau hindi twaiguire ni araruta wira na Maina Njenga na ni ndiendaga kumugweta mwanake ucio no tondu tukiri a bururi na ni tuwe history yo ri ithwe tweciririe ni andu maramuhura koguo ni twathiite kumwira menye uri ogwikai tondu rero nu urabanga nake na ithwe ta andu akirima tutingienda kuigua uhoro wa nake acio aturirie kaya mujinga aturie am I mad tukimwira ithwe ri ona tutiri na uru ndeto icio niguo irario na guku njai tukwendaga guku prepare nigetha umenye uria ungicokio ngiuria ta kiu no hau ri ndamwire ngimwira ri munene ri cokete ngari iguru andu matirakena tondu ni hindi twagithiururuka bururi uyu tweranira indo mwaka utathirite ni wacoka ngari iguru riu andu makona tori wa maheni na ithu tutigienda witwa wa maheni ni ndak na ngimuhe kano ya muthuri Kibaki ni ndu muthuri Kibaki twakirutire wira nake instead niwe ni ani appointed assistant minister koguo ni mundu njui akune office ni urute wira we mutwarage mariboti ti akuhe office na akurumirire akwirage uri ogwika ndakimuye ngimwira magoti macio mongererwo ri Kibaki ndatirire mitha onemwe no athia kanitha ino itagwo Consolata Shrine na kanitha yo ri ona athurwo riu ni president no hari araikaraga ri makienda kurehe giti kihana president kimera hihi ni ndikaraga uria ndikaraga riu ni rugano ndiramuhe na ngamwira aumaga kanitha na athia na ngari igiri agoka state aigire nyumba ino ndoimire ni wira arutire ajire Jane but I'm not Kibaki. Kibaki was an old man. Kimwira no riu nduramenya riu ni uragitwo wa maheni akiji ndakuhumira hau mundu ni ahotagirwo thina no ni kuona wona ndukuhoha ndukutindo kihuania nake you remember Omo with powerful kimwira Omo with powerful ri ni ugacokera you repeat even today Omo is still there riu ngira atia president yakwirite uguo ugicoka ugia atia riu ni
ndire ndahota kumenya biũ ngoro-inĩ yake endaga tũmũhe ũthamaki eke atĩa naguo no tũgĩka campaign gũtirĩ yanja atarĩ nayo yagĩtwĩra gũtirĩ yanja ona ĩmwe atarĩ nayo ya bũrũri ũyũ nĩ ũkorete gũ transform bũrũri ũyũ na mĩaka no niĩ ndietereire by the way niĩ ndakuire matha niĩ ndietereire nĩ woria ũhoro ũcio wa atĩ kana Rigathĩ ndabutirwo kana nĩ kũngĩathirwo na ngũcia Mheshimiwa Wanjikũ nĩ ambĩrĩria hega hau ha Gen Zs Rigathĩ nĩ ambĩrĩirie kwaria ona maũndũ matarauka wega hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa ũmwĩrĩte hia ũkageria kũmwĩra ũkona atĩrĩrĩ ndarĩ na interest ya gũtarwo nĩ mũndũ kana advice kana kwĩrwo atĩa tondũ ũguo nĩguo ahana niĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ndanamwĩra rĩu niĩ ingĩtua haha kũmwana na ici ngwĩre ta rĩu nĩ ndamwĩrĩte ona nĩ ndamũrĩtio na including gũtũgayania community nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra we mũnene nĩ ũratũgayania andũ a Kĩrĩma na rĩu agacoka ona akanyita abunge agathũkia Rigathĩ mũno harĩo agathũkia Rigathĩ nginya ona makambĩia gũthiĩ twana kũu nja ikugaga Rigathĩ aremwo nĩ kũruta wĩra na thirikari no hĩndĩ ĩyo nĩ MP ũrauga ũguo rĩu ũkona rĩu ĩyo ũcio nĩ mũgui wake nĩguo aikagia nginya tũrĩ PG ũkaigua kũrĩ mũndũ auga kĩũndũ ũkamenya rĩu niĩ nĩ ndamũmenyete ngamenya nĩguo ekaga nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra we nĩ ũrageria gũtũgayania ndamwĩrire ũguo nĩ ũndũ ũrĩa akuĩte Mheshimiwa Ndĩndĩ ena deputy president no anake aya rika rĩrĩ inini amonetie Ndĩndĩ niwe mwega ti anake acio niwe mwenyewe ni waramutuma haha haha na gaitumwa niyo ndamuririe ati imuria munene handu haha ri ikiureka umenye ni uratugayania ri uri na deputy waku na riu haha ri andu aya mathiurukaga na ndege weekend umatumaga kamatuma akauga hituo matumaga kimwira acha niwe tondu mathia na mbeca mamilioni ma mbeca na matiaga kuruta yaku kana igiri makauga nio matumire koguo ndungiuga tuo matumaga na korwo tiwe ri call them to order ukimere ehi tondu riu andu aitu na guku nja ni mambiriria kurigwo ni atia kurathi kuroneka urenda ukorwo kuri na andu Gikuyu kia Ndĩndĩ na Gikuyu kia Rigathĩ no iguo ndari na andu angi group ingi ta icio riu ngimwira ati ni uguo niguo ndirona riu nie hindi riu ndiramwira haha riu ti kamero kana ceceni teno riu ndera thi yothe ureciria ni kumuteithia uramuteithia no riu ni wamuona biu una teu ni marari kuruma president former titondu ni araugire youth nio bururi uno wao future iri in their hands mamenye uraigua akarumwo na hau ni anake akarumwo na hau acio tio maramuruma niwe koragwo amerite akamera atiriri lazima mjibu riu tuguikara uguo tutindike na twire andu aitu twaremire magogo na ngoru to kanyoni kanja Ibu tutindike riu ndirauga ni mau twaremire magogo na ngoru to kanyoni kanja tutindike no tutindike tunyitanite tondu we angienda tugie njatu nikio wonire era andu mathie o Embu makarute statement ati mauge riu mari kuagwo ni kindiki ati akamonia murango wa thirikari uraigua ugurukita ucio we ati ithuĩ rĩu tũrĩtwaragwo kwa thirikari ni wewe MP wa thirikari ungienda kuona president ndũngĩmuona nĩ ũkũmuona no rĩu nĩ tondũ ni arenda east etwo east ati gũtuĩke kũrĩ east kũrĩ rĩu njaga icio nĩ ciendaga na ũũ nĩguo siasa cia 90s ciahũragwo cia kwĩrwo ati andũ no nginya tumaganie tondu na waya ri
ona marakara rĩ matikagia mahiga marageria ithandũkũ-inĩ rĩa kura no no nginya mathie matari handu hamwe. Ndĩreciria no nyende kuongera point yo woria Mheshimiwa Jane kana hihi angĩkĩruta wĩra no tũgĩũke tũkiuge rĩu nĩ arutĩte. Na nĩ gwata kũmũsurprise. Wa mbere ya kũheheana mambere. Iyo nĩ Gĩkũyũ waugire na tũtingĩgĩcenjia thimo. Number 2 niĩ ndĩreciria agĩrĩire arute wĩra tũtingĩmũthaitha nĩ agĩrĩire arute wĩra. Niĩ ta gwitũ Nyandarua ndĩrenda ambe arĩkie bara Faith Gĩtaũ tondũ nĩwe utindaga nake na niwe murata wake niwe mukuhiriirie ambe arĩkie bara ya Shamata guthikariamu na atoingĩrĩrie hau Gatondo atũrĩkĩrie bara icio. Rĩu rĩ no njuge bado ta Gĩkũyũ nĩ twagĩrĩire kũrora any presidential candidate roka no horo mũingĩ mũno rĩu twagĩrĩire akonia andũ wĩra ũrĩa arutĩte nigetha ona wĩra ũcio tũgathima na mathaa tondũ wa mbere angĩkorwo nĩ akwanjia thaa ici nĩ ambĩte agatuia mathaa ma mĩaka 2 na nuthu nĩkĩ arekaga. Koguo rĩ agĩrĩire amenye ona angĩruta arute no na angĩruta rĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩcenjia tondũ nĩ ambĩte agatuia mathaa 2.5 years nĩ agĩrĩire akorwo arĩkĩtie wĩra ũcio upendete nigetha rĩu anjie ũngĩ mwerũ korwo nĩ arutĩte ũcio ona ũrĩ nuthu rĩ nĩ tũngĩrona hena kamweneni no nĩ ndumanu. Maina ithuĩ nĩ twakĩirwo thibitarĩ nĩ andũ metagwo KenGen ĩrĩ CSR project na CSR project iyo nĩ niĩ ndoririe na ndoririe President Uhuru ngĩmwĩra andũ aya rĩ marutaga mwaki gũkũ gwitũ na gũtirĩ kĩndũ matũheaga wamoria CSR makauga atĩ nĩ maragũrĩire ciana thonda primary ĩrarĩ na price giving KenGen akĩnjũria ngĩmwĩra reke matwakĩre thibitarĩ twathiĩ holding room rĩ akĩmera nĩ mũthondeka thibitarĩ mũkũruta ciringi mbeca cigana makiuga 250 million akĩmwĩra no 300 million na nĩcio ngũthiĩ gũtangatha harĩa na nĩ makire thibitarĩ modern hospital ĩ Naivasha no mũiguanĩro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩyo yarĩ karĩ ĩkũipwo nĩ thirikari nene nĩ national government tondũ it's a big thing. Uhuru nĩ agĩthire ĩrarĩkĩrĩra ũyũ anĩwe arĩ kuo ndũire ndĩmwĩraga thibitarĩ no mkataba ũrĩa warĩ ho rĩ warĩ ĩkaikuipwo nĩ national government arũgama akauga nĩ akũikuipwo handũ mũcemanio-inĩ Naivasha ndĩrĩ maĩ ndikoragwo maĩ ma kũu nĩ ma marima na nĩ macumbĩ korwo nĩ wonaga ciana cia Naivasha cikoragwo nyingĩ ikoragwo igĩngacu magego niĩ ndambĩte kũmakaria ndahikire kũu tondũ gwitũ kũrĩa ndaumĩte rĩ mũndũ arĩ na magego ta macio rĩ ona ndathakaga no rĩu ngĩona rĩu amatimakaga rĩu ũguo nĩguo yani nĩ kũmenya yani gũtirĩ ũndũ mangĩka. Niĩ nĩ twahetwo project ya demu tondũ gũtuĩkaga maĩ maitũ mangiuma Nyandarua na maĩ macio nĩ twahetwo na PS ũrĩa warĩ wa maĩ ũrĩa wa Iragũ project athũire na proposal ĩyo hau ya kwenja demu nigetha maĩ marutwo demu ya Nyandarua ona ti Nyandarua nĩ Kĩbĩbĩ nigetha maikũrũke kwarĩ Malewa kwarĩ Pesi ona mũno yathia Karauna na Ikuru na Kĩnja icio nĩcio damu iria ciataragwo ona ũmũthĩ no nĩwaigua nĩ proposal yahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ rĩu ĩyo barabara ya Maera rĩ rĩu nĩ rũgano rũtũraga rũganagwo rĩu tũtũraga ithuĩ tũmĩheaga tũbeca twakera twetereire atĩ nĩ agwaka augĩte agwaka na thikũ igana rĩmwe rĩu ndiũ nĩ thikũ magana maigana ikĩhĩtũkĩte koguo rĩ nĩ mũndũ wa kwaria nĩ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka no ndareka tondũ ndarĩ na intention even in the first place wendaga power na nĩ amenyitire. Okay, teka tuĩrĩkire tondũ mathaa makwa nĩ mathira ndatũcanga twatĩa atĩa mheshimiwa na atĩa ũrona future hana atĩa future rĩ nĩ dull but there is light at the end of the tunnel gĩtũmi mũkenya wothe makĩria andũ aya nini Uhuru arauga na Rigathi no aramera nĩ andũ monete mwangaza na magakĩona system ĩno ti njega na nĩ tũkũmĩcenjia rĩu ũhoro nĩ atĩ system ĩgĩcenjio rĩ rĩu andũ matigakorwo emotional andũ maanalyze atongoria na njĩra njega gatiba ĩno angĩkorwo nĩ ĩrĩkinya handũ icenjio rĩ ĩgũithagũithie maũndũ ma gũcall andũ back ona ithuĩ ambunge na ona president na nikio nĩ wega ona kwĩna ciama strong
toguo riu na Rigathi arauga kirima tugie na kiama strong ni tondu no twikore na president to urathi guikia bururi irima na tunyitane ona kiama kia ODM na gia kirima na kiria kingi na tugie numbers handu hatugite miaka 5 ri tukimpeach president uyu agithina miaka 2 no as things are now mugite na president so cunning urahota guikara akiguraga abunge aguikara miaka 5 tariu tiga ni Gen Z ni kurari na mwario urathirukaga macinani atiriri no hihi Ruto ni akaiya no Ruto ni araririkana ndangiya kura cia Gen Z hau ni oi that's a sure bet kura icitu cia hau kabere ni angiaire no cia Gen Z ndangiya sababu atanguka naye wa State House ndani okorwo ni kindu ta farari fara cia bururi uyu tuire na system njega twikeniha mafara maria ma highway twikura fara cia kera na kura tutaunini ako ni fara icio cia kerari ithiaga ikare ho confusion ati ni mubunge urarugamirira na mubunge hatire handu arahutani nacio no guci oversight twina fara cia county turia twa macinani twa kuingira riu gukinyite president arauga nengerai fara icio ndimuthondekere yagita ndunyu njeru ni aremetwo riu arenda ndimune ya ndemi marewa ndimu oversight riu president riu ukona atiriri ni ndumathe koguo ndirecira in conclusion atongoria aria megũkorwo makihoya iti andu magatiga guka na maneno mingi magoka na kuonania korwo ni wira uria mundu arutite makiria ta president uyu economic forum icio twekite agiriire agoka tukamuonia ha niho wakinyirio horo tugakorwo tugithura andu mena wendi wa bururi ona gutika mheshimiwa Jane Higwo kuhine uga muno ndoi kiria hi president endagari ni nguona president uyu endaga o aingirari hihi oetongi tondu ndirona kindu kiria gigukorwo kiachivetwo muno bururi uyu ri ni corruption ni amuremire fiu na ndireciria hau niho thina wa bururi uyu muno undu na githomo kiu health kia na fara na maundu mothe no corruption koguo korwo no tuhote kunyihia corruption iri na utongoria uri uguka thutha wa movement ino itu ri no tukorwo tuthiete wega muno ngirikia mweri wa 5 movement itu ya kiama kia Rigathi wa Gachagua ni tura launch ni njui ni uri twita twaririria icio na tugukira andu maume kiama kiu kia UD othe maingire kiama giki gitu. Okay, thank you. Tutiko thina mbere mas atu wira akenya metere miaka ino iri meketia ndimere gutiri undu gwikwo no reke njoke hanini gwire atiriri president ri ni ahuthitie Gachagua akimurehe no ni riu ndarora ri endaga Gachagua running mate but akidiki deputy na nikiahotire ku bastardize constitution constitution nigetha president na running mathuragwo na tigiti umwe ri twageragia ku address problem yari na Moi tondu Moi ni wena kuri hinde ikaraga tai na kuri hinde ikarira mieri ke atai na vice president riu itwika atiriri tondu andu mutongoria athogothagio guo uti umuthi ndiri umuthi ni ndiri ona rimwe ni aturumire akiuga ni ndakimuruha ndakimuongerera ndakimuhe saitoti akoni kuongerera ngima metha-ini yanyu nitigwa aturumire riu magitwika mathuragwo guo nigetha ndakahuthie riu ni constitution arathogothanirie ati no ahote kuruta deputy wake na kugura atongoria kuheana mbeca katiba igithondekwo yendaga werituhio horo ucio no riu aramithogothaniririe tondu ni akuri hano igu andu maraheagwo milioni 10 maseneta tondu yo ni tayo mwisho riu ni mundu inene case ndakiendaga katiba ino ona nikiro na akirwa na magoti ndari undu ararumirira we ari wa no ithui tugicaria gatiba riu kauga koguo guti undu kauga hariwe okay etikira tutiri hau no hingihuthire kanya ga kuga kimenyithia ati rucio ni tugatwarira ciana ciothe irio kibibiri cia day secondary school ni ndakwirite ni turi feeding program ni tuhea ciana citu irio wira wa CDF no turaruta ona wa bururi wa rituha thank you tondu mahinda rekai tukinyia hau na ngacokia ngatho muno makire tondu wa andu aingi muno makiria aria makorwo magikinyitanira na ithue hwaine wa umuthi no nimo ni kumuthoma inyuothe Wayne wa Johi Kafamiano Njoroge Reverend Gwadaro Dr. Hook Shiro Kubwa Sidza githua kwini wa Kamasharia andu aingi muno makiria ngacokia ngatho muno makiria ni tondu wanyitaniri wanyu ndenda kumutiga moko-ini magathoni wa ngathi no mutamburo kwa mohoro na no ngwendaga gwikinya ndumiri cia macaka kuri family ya Robert Jine Dirago kana Baba Dennis uri okahuruki muthenya wa rucio kuria mwena wa ithe Kahuno Teto Nyeri na ni muthuri murari muratawa kwa muno makiria kuma kuria mwena wa Makadra na arakuria ni tondu wa murimu wa cancer na gweciria ndeto ni turi mihinya iguru rigie arwaru mena murimu wa cancer
nĩ maranyamarĩka mũno nginya ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya mbeca no wĩ wagũkorwo rĩu wĩ thĩna wa bũrũri no nĩ tũrĩaria mahinda macio mangĩ tũkuona na nĩ tondũ wa mahinda Gathoni wa Ng'ang'a ndĩmũnengererie mwaro mũrona tũcemanie rũcinĩ gwathera